Rienderio-inĩ rĩa macani mwena wa Kagundu wodi-inĩ ya Kinyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩkuo atumia ikundi 17 macokanĩrĩire kũheo mathomo ma thikũ ĩmwe marĩa maharĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa macani wa gĩcigo kĩu gĩa Kagundu ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa itĩnga rĩa macani rĩa Ikũmbĩ nĩwe Onesmus Kĩbũna. Tigetha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũhoro wa macani no wĩke kaũndũ kangĩ, no ũkorwo wĩna kĩndũ ta mĩtĩ ya avocado, na ta ũrĩa tũĩ Murang'a nĩ leading producer ya avocado, no twĩke kĩndũ ta dairy farming, chicken farming, na tikuga tũtiganĩrie cai. It is to diversify even their thinking. A solid group. No ici ciao nyinyi ithiĩ na mbere yo ta ũrĩa rũĩ rũkoragwo na tributaries. Hĩndĩ ya mathomo maya abitha mabengi, kambuni cia insurance, rũgamĩrĩri wa macani gatagatĩ kangĩ mahumbĩte riri kĩũngano kĩu haha mwaria thutha wa mwaria magĩtara na kũhĩgia atumia acio njĩra mwanya mwanya cia ũrĩa mangĩhũgũkĩra ũrĩmi ũngĩ thengia wa cai ta ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa makorobia, ngũkũ gatagatĩ ka ũrĩmi ũngĩ. Atĩ no tũhote gũteithio mũno na tũhote gũteithio na nĩ NGO ona mabengi macio na nĩgetha tũhote gũkũra. Na guo ũingĩ nĩ waragia nĩ ũkaiguĩkana, koguo rĩ na njĩra mwanya nĩkĩo tũrenda tũnyitane. Tũrutaga o ga 50 tukahe mũndũ ũmwe. Rĩu tũra suggest turauga atĩrĩ tuongerere turutage 200 twambĩrĩrie kũgũranĩra ngũkũ. Na twamenya atĩ tũtirĩ andũ a kũrorereria mwena ũmwe ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe cia iria nigetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũrũgama. Oho nĩ manyitĩte mbaru gũthondekwo na kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩmwe kĩnene nĩguo makoragwo na uge mũnene rĩrĩa maramathia ũteithio kuma honge-inĩ cia thirikari na nginya ikundi-inĩ itarĩ cia gĩthirikari. Ndĩrambĩrĩirie na atumia tondũ rĩrĩ atumia nĩ moĩkaine nĩ makoragwo na ngurubu nyingĩ mũno, arũme not the same. Gũthiĩ mbere ikundi ici 17 irerĩgĩrĩra kũgĩa na umithio mũnene ũrĩa ũkanagia na ikundi kwĩyũmba hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Kagundu Kinyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.